Rĩera rĩa kĩeha nĩrĩo rĩkirĩte itũũra-inĩ rĩa Gĩtharane mwena wa Ndĩa, kũrĩa aikari matigĩtwo makĩrorera matigari ma nyũmba ĩrĩa ĩragwatire mwaki mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcũngĩra gĩkuũ kĩa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 3, gũkũ nacio indo ciothe iria irarĩ nyũmba-inĩ ĩno ikĩhĩa. Kũrarĩ thaa 4 na 20 tũraigua mbu tũgĩũka nĩguo tũtiroĩ mwana nyũmba nĩguo tũrahoririe mwaki na tũracoka tũkĩhoria mwaki tũracoka turakora mwana ekunania mũkuũ. Mwaki nĩ tũrahoririe, tũrateithirio nĩ majirani na maĩ, tũrageria kũhoria, tũrageria ũrarema, gũtirĩ kĩndũ kĩroirwo na nĩũigua nĩ kũrakĩhĩrĩire kana kũu thĩinĩ. Aikari itũũra rĩrĩ maugĩte igeria rĩao rĩa kũhoria mwaki rĩtinakinyanĩra amu gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia, na thutha wa kwaranĩria na ciana ici 3 iria irahonokire, iramatarĩirie irakanĩtie mũcumaa gũkũ igĩetera aciari macokererie kuma mawĩra-inĩ, ĩndĩ irakoma mbere ya aciari macokereirie, na rĩrĩa irokerire irakorire nyũmba yao yakanĩte mwaki. Kĩcio tũkĩmoria rĩ, o maraugire mararĩ toro, mariganĩrwo kũhoria kando tondũ nĩ maretagĩra mamu wao nĩ aroka. Rĩu rĩngĩ marahĩtwo nĩ toro marakoma metereire mamu wao. Tũkĩingĩra kana nĩko karatũrie maragwatĩti kando maraigĩrĩra gĩtĩ gĩa plastic hau nĩho kando yathira gĩtĩ gĩa plastic kĩranjĩrĩria kũgwata. Bamĩrĩ ĩno ĩrahoya ũteithio wa kwambĩrĩria mũtũrĩre werũ, kuona gũtirĩ kĩndũ ĩrahotire kũhonokia mwaki-inĩ ũyũ. Tũngĩhoya nginya ona thirikari ĩmwe yũke ĩmateithĩrĩrie, andũ a wendi mwega, ta rĩu hena maraikaraga andũ erĩ, ũcio ũngĩ onake arĩ ona ciana no nĩ arakoretwo ambĩte gũthiĩ gũcera na agathiĩ na ciana ciake. Rĩu onake gũtirĩ kĩndũ atigirwo nakĩo na ena twana tũnini. Mwĩrĩ wa mwana ũcio ũratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Tigoni, gũkũ maabithaa a borithi a mwena ũcio makĩambĩrĩria ũthuthuria mũhinyu nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.